Thacio gunetha imwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 30 mweri-ini wa gatano tukimulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ciĩgiĩ njorua ya wandĩki wa mabuku njorua ya bũrũri wa Kenya Professor Ngugi wa Thiong'o nĩ arĩkĩtie kũhurũka na ngathĩti ici ciothe ikamũhe gĩtĩo kĩa mwanya. Ngathĩti kuma rũgano rwa mbere nginyagia tũratathi twa mbere tuge ta 10 ũguo ngathĩti ciothe igekĩrĩra ũritũ ũhoro ũyũ wa gĩkuũ gĩake na wĩra ũrĩa arutĩte wĩra mũnene wĩra arutĩte makĩria ma mĩaka 60. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkandĩka Whip Not World na ngathĩti ĩyo nĩ kuoya yoete ibuku rĩake rĩrĩa mbere rĩandĩkĩte Whip Not Child. Koguo ngathĩti ĩyo agacoka kũmũhe gĩtĩo na kwandĩka ng'ano ciake rũgano-inĩ rũrũ rwĩ page 1, 2, 3, 4, 5 nginyagia o karatathi ga 10. Ngathĩti ya The Standard ona yagekĩra mbica nene mũno ya Professor Ngugi wa Thiong'o nĩ arĩkĩtie kũhurũka, arakuire na mĩaka 87, arakuire kũrĩa Amerika. Nĩ akoretwo na thĩna wa mwĩrĩ, ngathĩti ĩgatarĩria nĩ akoretwo na thĩna wa higo na ningĩ no agĩkoretwo na mathĩna mangĩ, no rĩu nĩ agĩcokete kũhurũkio nĩ Mwathani. Ngathĩti ĩno rĩga Ngugi's last word, na ngathĩti ĩno ĩraria ũguo tondũ atĩ kana kiugo kĩa mũthia gĩa Professor Ngugi wa Thiong'o. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka ũguo tondũ atĩ ithako rĩake rĩrĩa akoretwo akĩandĩka maũndũ kana rĩrĩa andĩkĩte maũndũ ma mĩnyamarĩko ya Dedan Kimathi, The Trials of Dedan Kimathi. Ithako rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩonanio thĩinĩ wa Kenya National Theatre na mũgambo wa Ngugi kũratuĩka nĩ ũkaiguĩka. Gaka nĩ kaũndũ arekĩte atakuĩte na nĩ areharagĩria ũrĩa ithako rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na rĩonanio Kenya National Theatre. Andĩki kana arĩa maraharĩria ithako rĩrĩ nĩ marakoretwo makĩaria nake no maũndũ matakĩrĩkĩrĩire. Aracoka gũkĩhurũka ngũcia ngathĩti ĩno ya The Standard nĩkĩo aratarĩria ndeto icio ciothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga Ngugi wa Thiong'o a thorn in the flesh of African tyrants. Ngathĩti ĩno rĩga Ngugi wa Thiong'o arahanaga ta mũigua kũrĩa athamaki arĩa mahũthagĩra gĩthũri mabũrũri-inĩ ma Afrika, tondũ Ngugi ndaretigagĩra kũmatheca na kũmũrĩka mahĩtia maingĩ marĩa makoragwo magĩkwo nĩ atongoria aya kũhũthĩra gĩthũri mabũrũri-inĩ ma Afrika. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, koguo ndeto nĩ ngũkũheanga ciĩgiĩ Ngugi wa Thiong'o na ngwambĩrĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngugi wa Thiong'o nĩ ahurũkĩte. Ngugi arakuire mũthenya wa iyo kana akuire mũthenya wa iyo na arakuire na mĩaka 87 na gũtirĩ nganja ciĩho Ngugi wa Thiong'o nĩ egũtũraririkanĩtwo ta njorua ya literature thĩinĩ wa Afrika na thĩinĩ wa thĩ. Ngugi ararĩ mũheani wa ng'ano, ararĩ mũheani wa kĩrĩra ũrĩa kũratuĩka ũtarekire gũikio njera ũgũcoke gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũkũmũkiria nĩ tondũ wa maũndũ maya anaikio njera. Wĩra wake nĩ wĩra ũtambũrũkĩte ta mĩaka 60 na nĩ andĩkĩte maũndũ maingĩ, akandĩka maũndũ ma kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Ngugi anagwetwo kũingĩ na akagwetwo maita maingĩ na ningĩ agacoka akerwo nĩ ekũhotana ngerenwa ya wandĩki wa Nobel, no hĩndĩ ciothe aratũire amehĩtĩtie. Ngugi wa Thiong'o aciarwo etirwo James Thiong'o Ngugi, aciarirwo mwaka wa 1938. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya yarĩ wathani-inĩ wa Nyakeru. Aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Limuru na gũkũ no kwacokire gũkũrĩra. Ngathĩti ĩno rĩga aciari ake marĩ arĩmi matarĩ na mbeca icikie na kana matarĩ na mbeca nyingĩ, no na kũrĩ ũguo aciari ake nĩ mageririe mũno gwetha mbeca nĩgetha Ngugi akorwo akĩona gĩthomo. Nĩrĩo atwarirwo gũthoma Alliance High School na thukuru ũyũ hĩndĩ ĩno warũgamĩrĩirwo nĩ Mũngeretha. Famĩlĩ ya Ngugi nĩ ĩmwe ya families magana iria ciatungirio ruo nĩ Mũngeretha, tondũ ona hĩndĩ ya mũng'eng'ano ũrĩa wacokire gũcũngĩrĩria wa Mau Mau, famĩlĩ ĩno ya Ngugi nĩ yacokire gũtwarwo ithamĩrio na amwe a famĩlĩ yao magĩcoka gũikio Kenya, magĩcoka gũikio detain. Bana ya ũregani wa Mau Mau yambĩrĩirie wega mwaka wa 1952 na ĩgĩcoka kwĩhĩrĩria nginya mwaka wa 1960. Ũyũ ngathĩti ĩno raiga atĩ nĩ ũndũ wahutĩtie Ngugi nĩ ũndũ ũyũ wamũhutirie na njĩra nene mũno. Ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩno wahutirie Ngugi mũno nĩ atĩ mũrũ wa nyina wetagwo Gĩtogo nĩ arathirwo mũgongo na akĩũragwo. Nĩ arathĩtwo atĩ tondũ nĩ araga gũthikĩrĩria mũborithi mũthũngũ nĩ kwaria aragia akiuga maũndũ marĩa arenda mekwo, no gũkĩoneka Gĩtogo ũyũ wa Ngugi nĩ ta arang'athĩria mũborithi. No Gĩtogo ti kũng'athia ng'athagia, Gĩtogo ndarĩ na ũhoti wa kũigua, ndarĩ na ũhoti wa kũigua, ndaiguaga, arĩ deaf. Ũguo ona agĩtwo nĩ mũborithi akĩrwo maũndũ marĩa gwĩka ndaiguaga, na mũborithi handũ na mbia twĩrie nĩ kũmũratha amũrathire mũgongo. No mwaka wa 1959 hĩndĩ ĩrĩa mbara ici ciacacĩte, Ngugi nĩ oimire bũrũri-inĩ wa Kenya agĩthiĩ gũthoma kũrĩa Uganda na agĩcoka kũingĩrĩra Makerere University ĩrĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno rĩga nĩ university ya gũtĩĩka. Gũkũ Makerere Ngugi nĩ athire kĩgomano-inĩ kĩa andĩki a mabuku na athire akuĩte maandĩko ma ibuku rĩake rĩrĩa andĩkĩte endaga rĩtuĩke ibuku rĩake rĩa mbere. Maandĩko macio nĩ acokire kũmanengera mwandĩki mũtĩĩku kuma bũrũri wa Nigeria wĩtagwo Chinua Achebe. Achebe nĩ akenirio mũno nĩ rĩandĩko rĩrĩ rĩa Ngugi na nĩ acokire kũrĩneana kũrĩ mũcabithia wake wa mabuku wa kũrĩa Ngeretha, na hau nĩho hoimire ibuku rĩa Ngugi rĩa mbere rĩtagwo Whip Not Child rĩrĩa rĩacokire kũcabithio kana kũrutwo mwaka-inĩ wa 1964.
Weep Not Child, gatheti ĩno raiga nĩrĩo ningĩ rĩacokire gũtuĩka ibuku rĩa mbere gũcabithio rĩrĩa gĩthũngũ rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ kuma Afrika irathĩro. Ngũgĩ thutha ũcio ona ihenya nĩacokire kũrũmĩrĩria na wandĩki ũngĩ wa mabuku akĩandĩka ibuku rĩngĩ rĩtagwo Grain of Wheat na rĩngĩ rĩtagwo The River Between. Mwaka wa 1972 gatheti ya gũtĩĩka ya kũrĩa Ngeretha ĩtagwo Times ĩkiuga atĩ Ngũgĩ rĩu nĩetĩkĩrĩte biũ ta mwandĩki njorua thĩinĩ wa Afrika. Hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ arĩ na mĩaka 33. Mwaka wa 1977 warĩ mwaka wa bata mũno harĩ Professor Ngũgĩ wa THIONG'O. Ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa Ngũgĩ ateire rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ nĩ ngugĩte agĩciarwo etagwo Jemithi, agĩte rĩtwa rĩrĩ na agĩcoka kwĩta marĩtwa ma Gĩkũyũ mothe akĩĩta Ngũgĩ wa THIONG'O. Ngũgĩ no arĩ na marũrũ mũno nĩ ũndũ wa koloni arĩa ndagweta nĩ moragĩte mũrũ wa nyina, na ũhũthĩri wa rĩtwa rĩrĩ rĩa gĩthũngũ rĩa James nĩonaga karĩ mĩnyororo oro ĩngĩ ya gĩkoroni, koguo nĩacokire gũte rĩtwa rĩu rĩa gĩthũngũ. Oho Ngũgĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩacokire gũtua itua atĩ ndegũcoka kwandĩka mabuku ma gĩthũngũ, agĩcoka kwandĩka mabuku ma rũthiomi rwake rwa Gĩkũyũ. Ibuku rĩake rĩa mũthia rĩrĩa acabithĩtie mwaka wa 1977 rĩtagwo Petals of Blood, na gatheti ĩno raiga rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa mũthia kwandĩka na rũthiomi rwa gĩthũngũ. Mabuku ma mbere ma Ngũgĩ marĩ ma gũkĩrĩra gĩkoroni, no ibuku rĩrĩ rĩa Petals of Blood maũndũ magĩcenjia tondũ haha amũrĩkaga atongoria a Kenya. Ĩno nĩ Kenya ĩrĩa yahetwo wĩyathi, na nĩoigĩte aya macokete kuoya ũtongoria thutha wa wĩyathi nĩ mambĩrĩirie gwĩtongia na kwĩhũnĩrĩria mariganĩirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo akĩandĩka ibuku rĩrĩ athecaga atongoria arĩa moete wathani bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa warĩkĩtie kũheo wĩyathi. Mwaka ũcio no gwacokire kwandĩka ithako rĩtagwo Ngahi Kadeda. Ithako rĩrĩ rĩgĩcoka gũtuĩka rĩrĩagĩire ngumo mũnene mũno, rĩrĩ rĩarĩ rĩa kũmũrĩka bũrũri wa Kenya na ũtiganu wa iruka, na no amũrĩkaga mwatũko ũrĩa wathiaga na mbere na kũneneha gatagatĩ ka andũ arĩa mangĩtwo nĩ itonga na arĩa mangĩtwo nĩ athĩni. Ithako rĩrĩ nĩrĩonanirio hanini, no rĩonanio hanini thirikari nĩyacokire kũrĩhingithia, na President hĩndĩ ĩyo Jomo Kenyatta agĩcoka kuoya Ngũgĩ akĩmũikia Kenya, akĩmũikia detain, na Ngũgĩ agĩcoka gũikara Kenya mwaka mũgima. Hĩndĩ ĩyo kũratuĩka waikagio njera gũtarĩ gũtwarwo igoti-inĩ, na waikio njera ũgũikara hau nginya hĩndĩ ĩrĩa president akona hagĩrĩire ũkorwo ũkĩrutwo Kenya kĩu. Njera Ngũgĩ nĩathire na mbere na kwandĩka na ibuku rĩake rĩrĩa rĩtagwo Shaitani Mũtharaba-inĩ arĩandĩkĩire gũkũ njera, na tondũ ndarĩ na maratathi ma kwandĩka kũrĩa njera, ngathĩti ĩno rĩiga Ngũgĩ ibuku rĩrĩ rĩothe arĩandĩkĩire karatathi-inĩ ga kĩoro kana toilet paper, andĩkagĩra karatathi-inĩ ga kĩoro. Ngũgĩ acokire kũrekio kuma Kenya nĩ Daniel Arap Moi ũrĩa wacokire gũtuĩka president thutha wa President Jomo Kenyatta kũhurũka. No gwacokire gũthũkana o rĩngĩ tondũ Ngũgĩ thutha wa mĩaka ĩna icera-inĩ kũrĩa London, ngathĩti ĩno rĩiga nĩamenyire atĩ nĩetereirwo acoke bũrũri-inĩ wa Kenya na etereirwo acoke nĩgetha agerwo ngero na kana hihi oragwo. Ngũgĩ akĩmenya ndegũcoka Kenya kũrĩa etereirwo nĩgetha agerwo ngero na ikarĩre rĩũrĩro-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha, na thutha agĩcoka gũthiĩ Amerika. Gũkũ nĩkuo acokire gũikara ategũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya mĩaka 22. Acoka Kenya thutha ũcio nĩamũkĩrirwo na ndũhio nene mũno nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, no gĩkeno gĩa gũcoka mũciĩ ona gĩtiacokire gũikara. Nyũmba yake nĩyatuirwo ũtukũ nĩ mĩkora. Mĩkora ĩno nĩyacokire kũmũhũra na ĩkĩnyita mũtumia wake kĩa hinya, na Ngũgĩ agĩcoka gũtarĩria akiuga atĩ ĩno yothe yarĩ tharĩko ya gĩsiasa. Gwekĩka maũndũ maya ningĩ Ngũgĩ no rĩacokire gũcoka kũrĩa Amerika, na gũkũ Amerika nĩarutaga wĩra gũthomithia, athomithagia university ĩtagwo Yale, no athomithagia New York University, na no athomithagia University ya California. Ngũgĩ ngathĩti ĩno rĩiga nĩatambũrĩtwo mũno ta mũndũ ũmwe wambĩrĩirie wandĩki na agĩcoka kũwambararia wandĩki wa andĩki a mabuku mabũrũri-inĩ ma Afrika. No ngathĩti ĩno rĩiga nĩmacokire kumano na Chinua Achebe, mũndũ ũrĩa wamũteithĩtie gũtuĩka mwandĩki, nĩmacokire kumano. Mahĩtanirie na Ngũgĩ tondũ Ngũgĩ hĩndĩ ĩyo nĩokĩrĩire Achebe akĩmũũria aregaga kwandĩka mabuku na rũthiomi rwa Kĩ-Nigeria nĩkĩ, na haha akĩonania Achebe atũire ũkoroni-inĩ wa kwandĩka mabuku na gĩthũngũ, makĩhĩtania na njĩra nene mũno. Ithako rĩrĩ rĩa Ngahi Kadeda ngathĩti ĩno ĩgatarĩria rĩrĩ nĩrĩo rĩatũmĩte Ngũgĩ aikio Kenya nĩ President Jomo Kenyatta, na rĩonanagĩrio thieta yarĩ kũrĩa Kamĩrĩthũ mwena wa Limuru. Ona kũratuĩka ndĩarĩ thieta njake, yarĩ open air thieta. Ngũgĩ mandĩkĩte Ngahi Kadeda mena Ngũgĩ wa Mĩri, na ithako rĩrĩ rĩonanagia kĩng'ũrĩko kĩa mũingĩ. Mũingĩ hĩndĩ ĩyo no waiguaga ũkĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari, na mũingĩ no waiguaga ũkĩhinyĩrĩrio nĩ andĩkani a mawĩra. Koguo ithako rĩrĩ rĩonanagia maũndũ maya ma kĩng'ũrĩko kĩa mũingĩ. Ithako rĩrĩ kũratuĩka nĩ rĩambĩrĩirie gũtũma andũ aingĩ mũno mathiĩ kũrĩa Kamĩrĩthũ, ũndũ nginya thirikari yambĩrĩirie kũrũmĩrĩra nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Limuru. Andũ nĩ mambĩrĩirie kuma kũndũ kũraya, kũndũ na kũndũ, nĩgetha makone ithako rĩrĩ. Nĩrĩo thirikari yacokire gũkanjithia ithako rĩrĩ, na Ngũgĩ agĩcoka
kunyitwo agĩikio Kenya kuma Dithemba mwaka wa 1977 nginyagia Dithemba mwaka wa 1978 na arekirio toguo gũtarĩria nĩ President Daniel Arap Moi ũrĩa wacokete kuoya wathani. Arekio nĩ Moi, Ngugi nĩ acokire mĩthako-inĩ yake ya thieta na agĩcoka na ithako rĩtagwo Maitũ Njugĩra. Ithako rĩrĩ narĩo rĩkĩgĩa ngumo nene mũno, ũndũ watũmire nginya President wa Zimbabwe wĩtagwo hĩndĩ ĩyo Robert Mugabe ere Ngugi na gĩkundi gĩake kĩa mĩthako mathiĩ makonania ithako rĩrĩ rĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. No matathiĩte nĩguo gwacokire kũgĩa na igeria rĩa ũgarũri wa thirikari gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrĩ rĩarĩ igeria rĩa mwaka wa 1982. Igeria rĩrĩ nĩ rĩaregire gũkinyĩrana, maũndũ maya ma ũgarũri wa thirikari nĩ maregire gũkinyanĩra, no Moi hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũthũka mũno na akĩambĩrĩria kũhehenja na kũhotomia ihoto cia andũ othe. Moi agĩcenjia kuma kĩũndũ gĩkĩ kĩa igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari na kũrĩ andũ monjagio angĩ makoragwo na angĩ gũikio Kenya kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩgĩkorwo nĩ kĩũndũ kĩa guoya. Ngugi nĩ ambĩrĩirie gwĩciria atĩ onake no acokio Kenya o rĩngĩ, tondũ borithi kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ thieta kũrĩa Rĩmuru kũmarora na kũmakũrĩra maitho nginya hĩndĩ ĩrĩa mareharĩria, hĩndĩ ĩrĩa mareka rihaco mekaga maũndũ maya mothe maroretwo nĩ borithi. Moi ona nĩ akinyire handũ akĩmomorithia thieta ĩno ya Ngugi na Ngugi akĩona haha rĩu nĩ niĩ ngũcoka kũguthũkĩrwo, akĩũra bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ haha Ngugi arĩ na thieta, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩho hakĩtwo Kamerĩthũ Polytechnic na maũndũ maya ma Ngugi wa Thiong'o o toguo ndauga nĩ maũndũ marikĩirio na magatarĩrio na njĩra nene mũno nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu igoti inene nĩ rĩtĩkĩrĩtie mbunge gũkorwo ĩgĩthũrima amũrwo a kamĩtĩ ya IEBC. No igoti rĩrĩkoiga atĩ ona mathũrimwo matikambe kwĩhĩtithio, koguo matigũkorwo makĩingĩra wabici-inĩ kinyi megũikara me mũhohio. Jaji Lawrence Mugambi wa igoti inene nĩ oigĩte atĩ cira wa gũkĩrĩra kwamũrwo kwa abithaa ya kamĩtĩ ya IEBC atĩ nĩ cira warahũrĩte ciũria cia bata ciĩgiĩ gĩgatiba na maũndũ megiĩ mũtaratara wa ũrĩa andũ aya kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mamũrirwo. Ũguo andũ aya ona maiyũkio nĩ mbunge, tondũ mbunge nĩ ĩrehokwo atĩ nĩ kũmaiyũkia, andũ aya megũikara mũhohio metereire cira ũyũ wĩ igoti-inĩ ũcoke gũtuĩka nĩ wathikĩrĩrio na nĩ watuithanio. No ũndũ wa bata nĩ atĩ mbunge nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ĩgĩthũrima andũ aya, no na mathũrimwo mambe meterere cira ũyũ wĩ igoti-inĩ ũtuithanio. Rĩu Deputy President Kithure Kindiki onake nĩ kũratuĩka rĩu nĩ ambĩrĩirie kũgwa mũtego-inĩ ũrĩa Deputy President wa gatene Rigathĩ Gachagua agwĩte, no ũyũ nĩ mũtego wa gũtũũra gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kindiki rĩu kũratuĩka ona gũtirĩ kũndũ kũngĩ arathiĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ aratinda o tiga gũtinda gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mweri-inĩ ũmwe Kindiki acokete gĩcigo kĩa Mount Kenya maita 36 na oimĩte nja wa Mount Kenya maita 8 peke yake. Ũndũ ũmwe weranaguo hĩndĩ ya Gachagua hagoragwo nĩ atĩ hakiri ciake ciothe itũire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ona nĩkĩo akinyaga handũ akerwo atĩ ndareka maũndũ ta Deputy President wa bũrũri wa Kenya, na Gachagua nĩ eragwo atĩ aretwo tarĩ Deputy President wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kindiki onake kũratuĩka nĩ ĩmwe wa arĩa matharĩkagĩra Gachagua, na hĩndĩ ĩyo nĩ etaga Gachagua mũkabira, na nĩ oigaga Gachagua atĩ nĩ tribal chief kana nĩ mũnene wa maũndũ megiĩ gĩkabira. No rĩu Kindiki o ũyũ waigaga maũndũ maya ndaroima gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga ti kwenda nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Mount Kenya nĩ gũthũkanĩte mũno, na ngumo ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩraharũrũka o mũthenya o mũthenya. Kindiki nĩkĩo aratinda Mount Kenya akĩgeria kũrata kĩondo kĩa William Ruto, gĩkĩ nĩ kĩondo kĩrĩa gĩtumũkanĩte na nĩ kĩondo kĩroneka nĩ kĩraita na ndumo. No Kindiki ona akĩgeria gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ President William Ruto, onake nĩ arageria kwĩhonokia, koguo nake areka maũndũ maya nĩgetha agerie kwĩhonokia. Gũtarĩ Mount Kenya Kindiki nĩ kũrehokwo nĩ agakorwo agĩteo mwaka wa 2027 nĩ William Ruto. Musalia Mudavadi gaka nĩ kaũndũ agwetete, nĩ arutĩire Kindiki mũkana ũyũ na akoiga andũ akĩrĩma mangĩgacoka gũtuĩka nĩ matiganĩria President Ruto biũ ta ũrĩa kũroneka gũikaire, atĩ Kindiki onake nĩ ariganĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa running mate Mudavadi nĩ gĩtĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩgate gĩtĩ kĩa Deputy President angĩkorwo gĩcigo gĩkĩ gĩtigakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto. Ũguo Kindiki gĩkĩ nĩ kĩũndũ oĩ, na haha nĩ aramenya maũndũ nĩ merĩ, ũcokie andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩ President Ruto kana onawe ũrĩre. Nĩkĩo gũtarĩ kũndũ kũngĩ arenda gũthiĩ. Kindiki aroka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha acokie andũ kũrĩ President William Ruto, na agĩka ũguo nĩgetha acoke gũtuĩka onake nĩ honokia mwaka-inĩ wa 2027. Kindiki maita macio ndagweta 36 nĩ acerete Kiambu agathiĩ Mũrang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru na Ikuru, no athiĩte Nyandarua na agathiĩ Laikipia. No mũno akoneka kũrĩa aratindĩra nĩ Kiambu acokete maita 8 thutha wa Kiambu kũrĩa mwena wa Meru athiĩte maita 6. Kiambu ũririkane nĩ kaunti kura nyingĩ mũno. Kindiki akona Kiambu ona angĩtahiria William Ruto nuthu ya kura haha no akorwo arĩ mbere, nĩkĩo aratindĩrĩra Kiambu. No kĩũria kĩrĩa kĩhaha nĩ kana nĩ ekũhota Mount Kenya eng'athĩtie kũng'athia.
Mount Kenya ndirenda kuigwa William Ruto, Mount Kenya ndirenda kuigwa kiama kia UDA. Andu aria me thirikari ni moe ni kuritu moima moige ni mathie keheri-ini marathie mena matarania ni undu uria maundu marituhite no makoiga hihi mathie na mbere na kugeria maundu mahota gwikorwo magicenjia na maundu macio mothe me ngatheti-ini ya The Standard gicoka tumurike maria me ngatheti-ini ya Daily Nation. Tugathiore mutambo ni turacokereria. Oho gicoka ni ngukwira uhoro wa M-Pesa Business Credit. Ici ni ngombo uranegererio thimu-ini yaku ni M-Pesa. Ici ni ngombo cia guguteithiriria kuhura biashara yaku no ko wina tumauritu no korwo kienda kuri stock no ko urenda kuriha suppliers na nduri na mbeca. M-Pesa Business Credit ni ngombo uranegererio nigetha wike maundu macio mothe ngiukate tuyo ni ngukorwo ngigutamburukiria wega kahora. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Tebu, simamisha hapa. Hapo kwa house. Tarora tono gutule. Chef ni weka rahigera ritho. Kanaona bro. Ento dikulia turathie. Inekere. Kire na bro. Muikari wa Nakuru City. Gatano gaka twigwa kuja. Ukoshimanie na team Shanjamoka. Emwe kwemwe kuma Nakuru City. Na ohonegererio mwago ni waithaka wa Jeni. Tony Young. DJ Dibul. Dada Sarah. Nakufai. Joene daetirie. Joera. Nigatano gaka emwe kwemwe kuma Nakuru City tukiruguria Jamaa Supermarket Ogiga Odinga Street. Adam Capital ni maragwitira project yao primary etwo Zuri Springs. Zuri Springs e mwena wa Juja kilomita 7 kuma Thika Road barabara-ini ya Juja Gatundu. Zuri Springs ni kundu kwega ungeka muci waku wa guikara tone gated community. Kwina mai, thitima, ready title deeds, barabara njega na kwina demu. Broti ya 8 acre marakwenderia 3.3 million. Oho, Adam Capital mena financer newe KCB guteithiriria kuriha okahora ukariha deposit ya 990 ugacoka ukaheo payment plan ya miaka 10 warĩkia kuriha ukaheo cashback ya 330 ni undu wa horo makiria hura 0111 053 724 warie na Adam Capital. Kameme kayukamo igi tugithathaũra magatheti. Aya gacokereria ringi nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini o ringi no ni ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ikirire na uritu muno ndeto ino ya gikuo kia Professor Ngugi wa Thiong'o. Ngatheti ino riga theothe no gicakayo inakio ni undu wa gikuo kia njũria ya literature Ngugi wa Thiong'o uria wakuire muthenya wa iyo. Ngugi ni mwandiki utekete na ni ahotanĩire ngerenwa itanyihiire 38. Mabuku make no kuracoka kumenyeka ni matauritwo na thiomi itanyihiire 100 na umũririkanĩte ni maundu maingi mandĩkĩtwo koguo mamwe to ni magucokera. Umũririkanĩte Ngugi na njĩra ya mwanya ni Koigi wa Mwere na Koigi agacoka agacakaya akoiga ni oritwo ni murata wa hakuhi. Koigi na Ngugi ni mekorire me detain rita rimwe koguo ya mekorire na makiendanira kuria Kenya. Koigi aikĩtio Kenya mbere ya Ngugi koguo Ngugi agĩikio Kenya akorire Koigi already ni aikĩtio guku na Koigi aroiga ati Ngugi guikio Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacoketie kũmũrĩ kũrĩ andũ arĩa mohetwo na magacoka makahana ta andũ mariganĩra andũ aya maikĩtio makariganĩra na Koigi aroiga Ngugi hĩndĩ ĩrĩa aikirio therũ hamwe nao gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacoketie kĩmũrĩ kũrĩ andũ mariganĩire. Koigi onake otoguo ndaiga nĩ aikĩtio detain na aikĩtio detain nĩ President Jomo Kenyatta mwaka wa 1975 na Koigi aikĩtio detain nĩ ũndũ wa kwandĩka ndũmĩrĩri ya gũkĩrĩra thirikari ngatheti-inĩ yetagwo Sunday Post nĩ agĩthirire. Koigi aikirio Kenya na agĩcoka kuhana ta mũndũ wariganĩra kũu Kenya ũguo Ngugi agĩikio Kenya akorire Koigi aikarĩte Kenya na mũndũ ũyũ riganĩire kahinda ka mĩaka 2. Koigi nĩ aroiga me Kenya mena Ngugi nĩ macokire gũkorwo nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa marĩ naguo magĩcoka gũcokanĩrĩra na magĩcoka gũtuĩka arata. Kenya nĩ kũndũ kũritũ ona andũ matimenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere mũno hĩndĩ ĩno oho arĩa mohagwo nĩ ũndũ
wa itumita ici cia gĩsiasa ona matiathiaga kuonwo nĩ mũndũ koguo aya nĩ andũ maikaraga moranĩtwo na maũndũ ũrĩa marathiĩ na nja Koigi aroiga megũkũ Kenya matoĩ nĩ rĩ makaoima na matoĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ macokire kuona bendera nĩ ĩrahaicio nuthu mũringoti na macoka gũcũthĩrĩria borithi aya njera makona borithi nĩ mekaga maũndũ na njĩra ĩtarĩ ya kawaida mwĩkuĩre wao na ũrĩa mareka maũndũ makona he ũndũ ũtarĩ wa kawaida no matiamenyaga nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ĩroiga thutha-inĩ nĩrĩo Koigi mena Ngugi macokire kũmenya atĩ nĩ President Jomo Kenyatta ũrĩkĩtie gũkua Koigi aroiga atĩ ona gũtuĩka Kenyatta nĩwe wamaikĩtie Kenya na makona hatiarĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩikio Kenya matiakenereire gĩkuũ gĩake no nĩ mambĩrĩirie gwĩciria hihi ihinda rĩao rĩa kũrekererio nĩ rĩarĩkĩtie gũkinya Moi nĩ acokire kuoya wathani na thutha wa mĩeri ĩrĩ na mĩeri ĩrĩ no mĩingĩ tondũ haha mũraikara mũtoĩ kana nĩ mũkarekererio thutha wa mĩeri ĩrĩ Koigi hamwe na Ngugi na arĩa angĩ maikĩtio Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya moneka tarĩ magĩsiasa nĩ macokire kũrekererio menjera Koigi na Ngugi nĩ mageretie mũno kwandĩka mabuku mao Koigi hĩndĩ ĩyo andĩkaga ibuku rĩtagwo A Woman Reborn nake Ngugi nĩ hĩndĩ andĩkaga ibuku rĩake rĩa Shaitani mũtharabainĩ mandĩkaga mehithĩte mũno tondũ mangĩamenyirwo hihi nĩ mangĩacokire kuonio ngangambute no Koigi aroiga he hĩndĩ ĩmwe gwekirwo search thĩinĩ wa thero na toilet paper ĩrĩa Ngugi andĩkĩire ibuku rĩake nĩ acokire kuonwo nĩ borithi no mũborithi ũrĩa wamĩonire atĩ ũrĩa wonire mandĩko maya arĩ mũndũ mwega kwoguo na ndamoririe no kũrioririe ũrandĩkĩra maũndũ maya mothe karatathi-inĩ ga kĩoro gake Ngugi we arekio nĩ acokire gwĩthara Kenya atacoketio Kenya no Koigi we no acokire gũcokio detain nĩ Moi na akĩohwo kuma mwaka wa 1982 nginyagia mwaka wa 1984 na kũratuĩka ona no angĩacokirio Kenya rĩngĩ o tiga Koigi acokire gwĩthara akĩũrĩra bũrũri wa Norway kũrĩa orire mwaka wa 1986 na ikaragire Norway tondũ Koigi nĩ mũndũ nake wagĩcokire kũgĩa na ngurutano na thirikari gwathire atĩa nĩgetha Ngugi acoke ore bũrũri-inĩ wa Kenya kwarĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 1979 hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngugi mena Ngugi wa Mĩrĩi macokire kũnyitwo aya nĩ arĩa mandĩkĩte ibuku rĩa Ngahi Kadeda makĩnyitwo merĩtwo atĩ nĩ manyua njohi na makĩria mathaa ma ũnyui wa njohi na atĩ makĩnyua njohi nĩ magaga mĩtugo atĩ nĩ maratũgũga na maũndũ mangĩ ta macio no Ngugi ngathĩti roiga nĩ gũthagathagio athagathagio nĩ thirikari Ngugi nĩ akĩrĩtwo rũri tayari agatuo nĩ thũ ya thirikari na ũrĩa gwathiaga noguo gwathiaga na mbere na kuoneka atĩ Ngugi ona no hakinya handũ agerogero kuma Dithemba 31 mwaka wa 1977 nginyagia Dithemba 12 mwaka wa 1978 Ngugi aikĩtio detain kũrĩa njera ya ũgitĩri mũnene ya Kamĩtĩ na eragwo atĩ aikĩtio Kenya nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ maũndũ ma ũgwati na ũndũ ũcio weragwo nĩ ũgwati no kuonania ithako rĩrĩ monanagia kũrĩa mwena wa Limuru Ngugi hĩndĩ ĩno kũratuĩka ona nĩ agirĩtio gũkorwo agĩthomithia University ya Nairobi na akĩona ũrĩa harathiĩ maũndũ nĩ megwĩkorwo magĩthũka akĩona nĩ arĩcokio Kenya rĩngĩ akĩona no agerogero hau Ngugi nĩho acokire gwĩthara akĩũrĩra kũrĩa Ngeretha thutha-inĩ agĩcoka gũthiĩ kũrĩa Amerika gũkinya hau maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ haya ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ndawa ĩtagwo Force One ĩno nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ kambuni ya High Chem nĩ ndawa ya gũgũteithĩrĩria